Hini nikuo gwire mucoho wa magi mundu ni akatia mundu ni oneka na tiga gutinda ugithura muno tha ici he hindi ukoria ati riu o uri urahihia riu mwathani murehe. Are we together? All right, thank you so much. Na Murugweto Stacy of Digital is on the way coming. Niguo tukorwo tukiruta wira ucio hamwe thiini wa mutambo wa Kameme FM Facebook riu tukorwo tugithie maundu macio mothe live. Mundu gwetwo ndakwira mucohe wa magi ndakwira ni Dani Mukurino ne kiandutu no gwetagwo reke thondeke hau gwetagwo diaspora bas ni cio direction. Good. Na muthuri we mwega waro waku mwega fiu gwetagwo Martin Gichuke Ndungu. Martin Gichuke Ndungu. Yes sir. Kumako Kuma Nyeri. Yeah. Okay, Martin Gichuke Ndungu all the way from Nyeri. Yes. Nyeri kodo gwetagwo atia? Gwetagwo Scooter. Ndahona ukiingira taoni. Ukiingira taoni. Karibu sana thiini wa mutambo wa Kameme FM na Kameme TV. Gaka gakaragwo gekanyu gaka tiga itugeta Kameme kayo gake ka muingi na karutagira muingi wothe wira riu turutagira ginya andu othe ginya Western ginya Nyanza Coast Kajiado guothe Naroko othe na nitwiriga gukorwo twina wararu oro haha. Okay. Riu reke tucokere ritu wanjira itagwo Martin Gichuke Ndungu. Martin Gichuke. Yes. Ndungu kumako Kuma Nyeri Scooter. Okagwetha Steven Njoroge Ndungu. Steven. Yeah. Steven Njoroge Ndungu. Only your brother? My brother, elder brother. Nike gwathire na mbere. Ndungu no waguciarwo ri? I mean Njoroge no waguciarwo ri? 1979. 1979. April. Haya, agicoka ri kura orire ri? Orire 2021. 2021. Yeah. Orire ku? Alio mucie Nyeri. Kura Scooter. Arutaga wira urimo? Ali dereva wa matatu. Oko Nyeri. Oko Nyeri. Ni ari aikaraga na family kana yake? Died na family. Okay. Yes. What happened? Iroge ni ari nagathina ga kunyo kidogo. No kuri kaundu ekekire ku mucie alafu riu gitumi gia kura riu ni tundu tugekire. Riu kuma muthenya ucio ndari acoka ringi. Ni kaundu kari kwekire? Ari tuindo oire ku mucie. Twao. Hari twa my sister na twakwa. No uri gwiciria thina uria wa congeririe maundu macio ri ni uhoro wa kunyua. Ni kunyua. Tutigimo blame muno. Ni kunyua. Riu agigithie na agigithie ginya muthenya wa umuthi. Ni ari ora ringi mbere yo? Mbere yo ni orite. Ai ndamugirite Mombasa. Hendio Mombasa ni kiekaga? Ari o dereva. Riu mugike notice mundu ndaroka riu ni ndathia ku wira ngamuona ngamwira oke mucie na rimwe ngamuria katugithie gwake ndikire brother yake ndangianyonirie riu muthenya wa kuria Mombasa riu muthenya ri ndatuire nguthie kumuona no acokire riu ugikimuona na agigitikira ni acokire ni agitikiria guka na mucie? Tigwitikire tikirire ni guthie ndathire kumuona njoete rutha ngathie kumuona ndoiga atiriri. Yes. Wamuona ni acokire agiuka na mucie tondu ni acokire agikiura ringi? Ni acokire mucie. Ngimwira igaikare mucie. Aikaranga na we ni munini kumukira? Ni second born. Yeah. Riu naguo 2021 wagi hendio 2021 ndirikana ni kwa na corona. Yes. Yeah. Riu agikaya tuide na agithie. Ginya umuthi uyu thimo yake twagererie kumihura ndigagira ni muteja. All right. Mamu anyu matire ho aciari matire ho. Riu mwana we wanyu ri? Yes.
Riu kuigua mwana muciari ndateagwo ni wito uguo hana. Your sister uyu waithire na indo ciake tagwo atia? Joyce Mugure Ndungu. Joyce Mugure. Riu ri Mugure ni uramurite ni uroka guku? Ni oi. Ni oi. Mugure ikaraga ku? Okore oku skuta Nyeri. Okore skuta. Ni aratuona. Ni aratuona. Mugure ni turetha mwanake wanyu na mutikage na wasiwasi mwanake wanyu ni agugiuka. Mundu gwitwo Stephen Njoroge na Njoroge agiko ni uratuigua handu hothe uri andu anyu matire na uru ukamwaranirie na tubangane maundu meri matatu githitiguo mamu anyu ahurukite ri 2002 yes baba wanyu 2004 yes ugo ni riu kuma hindi riu mukoretwo riu mwe uguo tukoretwo uguo riu no wikaraga muci ni my sister. Your sister? Okay. Waririe mundu gwitwo Stephen Njoroge. Omwire wi guku kwa njanjo. Yumirie. Stephen o hari uri twenda kukumenyithia. Nitukwendete undu wa mbere. Na no twende ucoke muci. Nitukwendete muno. No wego mwire atiriri. Maundu macio ri. Mato indo tuuri ona mutire ku uria othe wahanikire ri uti mundu utahitagia koguo ona mundu ni aheagwo second chance koguo maundu maria mahitukire ni mahitukire rore maundu maria me mbere uguo no godingi mwira acoke muci tumwendete murugwetwo Stephen Njoroge no akiona mwagitigirwo ni aciari riu muraigana mundu gwetwo Martin tuli atano na riu ni marenda atiri ni maraigua atiri he umwe wao utari hakuhi na matiraigua undu ucio kemakenia please Njoroge o uria kuhana coka na muci mundu gwetwo Gicuki yes sir muri ana kaigana tuli ana kiana yes muri ana kiana na kairetu kamwe mugure na riu Njoroge ri mundu niwe wanyu mukuru ni ithe mukuru ni ju ni mugariguo niki gwathire na aya nge ni hari mutonje ne gacoi acha atire umwe ni pastor na I understand umwe ni pastor ucio ngi ari oku mukariguo niki mwana wanyu ekire no tuthite kumwetha ona twina brother ucio ngi wako tumwethete maita kadhaa ku tugathie Thika tondu hari arutaga Nyeri wira ri hari kande hatwirire hata gukorwa Nyeri Thika mukira maguru tugithie tukimwetha ku muthenya wothe ndiamonire na njiraga andu gwetha mundu ni hakohe haritu tondu mwerwo ni Thika ri Thika ni tauni na ni nene muno Thika tauni umite o haria kiria gwitwo flyover igathie nginya Makongo igaikuruka uguo riu gwetha mundu ni hinya ni njui ni amurutithitie wira muritu muno no Ngai akiri oro mwega pastor nake etagwo pastor Anthony Karanja no ahujagia kanitha uriku ako ali Deliverance Church Pastor Karanja Deliverance Church your brother Gicuki guku na mutigakue ngoro Ngai no aguteithia mwanake wanyu ni agukioneka na ni ndona mundu gwitwo Stacy riu ni acoka na igira ai makorora mitambo hindi mitambo ni okaga why are you looking guilty are you guilty? Why are you looking guilty? Ni saitani riu ndakwirio kaigagirira saitani riu tau niki ekire toro uwa mwetekagiria ingira bedroom niki gana ni kufuja gai kana ni athiri akirutithia safi oithia akimimandikiriria thabuni nei agitwarira fundi enyi mwathondekeire saitani safi ya gwa Stacy ni mwahitirie muno tugucenjia roko na riu ndukanaige safi tondu riu ni ukage kamandikiriria thabuni ni na ndagae kumakie ndari undu ahana nitiguo you are more than
Oh, in. All right. Twena Steven ha. Sorry, twena mundu gwitwo Martin Gichuki. Okire gwetha brother yake. Na maumete okura kwanyu kundu gwitwo Nyeri. Hale hetagwo Scooter. Na ndenda mundu gwitwo Martin. Yes. Nĩ wĩtĩkĩtie hinya wa mahoya? Nĩ njĩtĩkĩtie. Na rĩu tondũ we nĩwe ũkire rĩ, niĩ ingĩenda woe guoko gwaku na igũrũ. Maithori ma mũndũ ũrũme magĩithĩka rĩ, niĩ nĩ mahinyagĩrĩria mũno, tondũ maithori ma mũndũ ũrũme matiĩtĩkaga oro ũguo. Njĩraga Stacy maithori ma mũndũ ũrũme makoragwo ndira. Koguo mangĩkambata mahũthagĩra hinya mũingĩ mũno. Gũkora makiuma ti kwega. Ndenda o wĩre Ngai atĩrĩrĩ, we Ngai niwe watũheire Njoroge witũ na niwe ũĩ kũrĩa arĩ, mũcokie o ũguo mũcokie o ciugo icio, we Ngai niwe watũheire Njoroge na niwe ũĩ kũrĩa arĩ, mũcokie. Ngai niwe watũheire Njoroge, niwe ũĩ kũrĩa arĩ, mũcokie. Na ndenda wĩre Njoroge ũmwĩre atĩrĩrĩ, indo icio rĩ itikamũmakie. Na ũhoro nĩ wathirire, acoke. Tamwĩra Njoroge tũkwenda ũcoke mũciĩ. Ũhoro wa cira rĩu gũtirĩ. Maũndũ marĩa mahanĩkire mũciĩ macio nĩ past tense, ona twariganĩirwo ũhoro wamo. Tũrenda gũkuona ũcokete mũciĩ, tũkorwo twĩ hamwe nawe o harĩ wothe ũrĩ. No ũnjĩre, ũhũrĩre thimũ, tũke twaranĩrie na tuonane. Mwĩra no erehe kwa Manyawe. Mwĩra no erehe kwa Manyawe. No erehe gũkũ gwa Kameme kwa Manyawe. Na gũteithĩka. Tũkuonana. All right. Yes. Thank you. Rĩu rĩ ndenda ũthiĩ ũngeithanĩrie Scooter. Yes. Ũmere tuma nawe. Yes. Ana marona. Nĩ marona ũkwenda kũgeithia ũ? No nyende kũgeithia my sister, my brothers, Anthony na PG. Na Joyce. Na kairitu ka Joyce. Etagwo Jasmine. Okay. Mageithĩke. Yeah. Nĩ ũkũgeithia mami yatu? Yeah. Mami yatu nĩ ũkũmũgeithia? Kana ndũrĩ mami yatu? Acha. Sawa sawa. We thiĩ. Yes. Na wega. Okay. Nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia. Nĩ tũkuona mũndũ ũgwĩtwo Steven Njoroge. Yeah. Nĩtiguo? Nĩguo. Thank you so much. Okay, asante sana. Aya. Stacy. Rĩu rĩ tũthiĩte oro wega mũndũ ũgwĩtwo Stacy. Na nĩ tũthomire maandĩko. Nĩ ũkwenda tũthome kana tũtige namo? Tũthome kana tũtige? Rĩu rĩ na tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, Ngai ũrĩa ambararagia andũ akamatua athamaki, atĩ Jehova nĩ atũgagĩria kĩ? Arĩa othe menyihagia, akamaruta rũkũngũ-inĩ, agatũma meke atĩa? Matuĩke athamaki. Rĩu reke tũthome tũigue kamũhari kau ũrĩa karoiga. No wega ũrĩa Ngai aheanaga nĩ mũnene mũno makĩria. O ta ũrĩa maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akararagia arĩa metĩaga, no arĩa ahoreri nĩ amaheaga wega wake. Tũthome na Gĩthũngũ tuge, but he giveth more grace. Wherefore he saith, wherefore he saith, God resisteth the proud, but giveth his grace unto humble. Ni King James version. Ati Ngai nĩ areganaga na etĩi, no wega wake aitagĩrĩria ngoro iria horeri. Twaigua rũhoro rwa Mordekai atũraga harĩa kĩhingo-inĩ eta watchman. No mũthenya ũgĩkinya Ngai akĩmũririkana, enyihĩtie oro ũguo, twarĩ na andũ erĩ, Mordekai na Hamani. Hamani arĩ mũndũ mwĩtĩi mũno, Hamani arĩ mũndũ mwĩnyihia. Ũyũ aigĩtwo harĩa kĩhingo-inĩ aikaraga watchman. Mũthenya ũmwe nĩ aiguire njama ĩbangĩtwo, mũthamaki ũrĩa kũragwo athire akĩmũhe ũhoro ũcio na agĩtuĩka wa kwĩgitĩra. Ũhoro ũcio ũkĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Na nĩguo acokire hĩndĩ ĩmwe mũthamaki akĩũrwo nĩ toro, Ngai agĩtũma ahũri harĩa andĩkĩte ũhoro ũcio, na rĩu agĩkiuga Mordekai aririkanwo.
Mũndũ gwĩtwo Hamani eciragia nĩwe maũndũ macio mothe marerwo nĩ ũndũ wa gwĩtĩa andũ arĩa meĩkagĩrĩra atĩ no gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Mũthenya ũcio Ngai agĩtũma Mordecai atuĩke second in command tondũ atuĩkire ta prime minister. Ngai agĩtũma kateo karĩa kana kawĩra karĩa arutaga ka watchman o kau kahũthũ Ngai agĩkahũthĩra nĩho aiguĩrĩire ndeto ĩyo. Harĩa ũrĩ thaa ici haronania he handũ hakunderu hanini. Ngai no ahũthĩre ũhoro ũcio atuĩka wa gũkũrathima na kwambaria na njĩra nene mũno. Tondũ maandĩko moiga atĩa Ngai nĩareganaga na etĩi no wega wake aitagĩrĩria ngoro iria horeri. Taikara we wenyihĩtie ona ũrĩa Ngai agũgwĩkĩra. Na icio nĩcio ciugo cia Mwathani Stacy. Mũroiga Ngai arogathwo. Good. Atũthiĩte oro wega na ndĩrenda tũgĩe na mũgeni ũcio ũngĩ. Na nĩho imana kana gegwĩtwo Ruth Wambui. Na ndiũĩ kana mũndũ gwĩtwo tagwata Chege nĩ ũharũrũkirie mbica ĩyo ya Ruth Wambui. Ndiũĩ kana nĩũmĩharũrũkirie nĩguo kana kau tũgĩkone. Aya na oroho he mũndũ kwandĩkĩte message ya Hugo Stacy na rĩu korwo ũngĩmĩthomire ũngĩkenire mũno tondũ nĩwendete maũndũ ta macio mũno. Rĩu nĩũrona nginya mbĩ haha kegũharũrũkĩrie kegũharũrũkirie message thoma ĩno. Around the supermarket, performing on the street with a guitar. You are unhealthy. Nĩ njũĩ maũndũ ta macio nĩmo magũkenia. No ndĩrona ndarĩ aratheka nĩ hĩndĩ athekanĩrĩire. Atĩ I was unhealthy. Rĩu your current situation ndĩgakũmakie. Tondũ he hĩndĩ gũkerwo wahanaga ũguo. Rĩu do I look now unhealthy now? No, yeah. All right. Tondũ Ngai nĩ ambararagia andũ arĩa menyihagia. Ani mũndũ mũthĩni agamũruta rũkũngũ-inĩ agatũma arĩanĩre na kĩ? Na athamaki. Tau ndĩkĩonaga rĩu thikũ ici wĩ mũndũ wĩconja mũno. Nĩ ũtuĩkĩte brand ambassador wa tũũndũ tũingĩ mũno. Nĩtiguo? Nĩ gũkwambararia agatũma mũrĩanĩre na kĩ? Na athamaki. Rulers arĩa marathamaka thĩinĩ wa media. Right? The stars. Baby Top is a star. Leo agatũma ũrĩanĩre na kĩ? Is Manyari? All right. Agatũma ũrĩanĩre na kĩ? Exactly. Ti thamaki. Ti kũrĩanĩra na thamaki tilapia. No tũrĩanĩre ona cio. Nĩtiguo. Ciĩ harĩa igĩthambĩra ũgarĩanĩra na thamaki na athamaki na ũkarĩa thamaki. Ũkarĩanĩra na thamaki no karĩa kĩ? All right. Ndehera guest ũcio ũngĩ. Na tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo tũkorwo tũgĩta na ũndehere mũndũ ũcio ũretwo John wa Scrap Metal. John etana John. Hau ndangĩigua. Mũndũ ũgwĩtwo Alex Jamii Pishori Rise araiga yani araranĩria na who is who in Kenya. Stacy rĩu thikũ ici athũkĩte mũno. Twĩ loud and clear. Thank you so much. Alex Jamii Pishori Rise. Na rĩu ũranjĩra kũrĩa Mwea nĩ kwega. Jamii Rise Millers. Mwea. Na ũnjĩre hĩndĩ ĩmwe ũrĩũka twambe tũhũre ka advert kamwe kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Jamii Rise Millers. Jamii Rise Millers nĩ tũkoretwo inyitĩrĩire njanjo kuma o hĩndĩ ĩyo ya tene wanerutĩra ũkarehe nginya mũcere Nyĩrĩ kũndũ kũingĩ. Ngai wĩra ũcio wanaruta ndakanareke ũrĩre thĩ. Na rĩu ũnjĩte ngũhũrĩre ka advert tũmenye nĩ atĩa. Are we together? Heni akĩrĩ hega. John, werwo atĩa? Kara hau. Rĩu rĩ, karibu sana. Ũhũ gwa kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ ũgũbangĩrwo microphone. All right, thank you so much. Naigua Alex. Nĩ mũndũ wĩtagwo Alex ndĩrera maũndũ macio. Thank you. Shirwa kubwa seat arajĩra mĩtambo ĩkĩrĩ very. Thank you so much. Nĩtũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩu rĩ. Manyari does
wa mukawa ate one des wa mukawa ahingũrĩire andũ kameme ke loud and clear harĩa kamũtĩ-inĩ kĩa Ndutu. Thank you geithiria andũ othe a diaspora na geithiria mũndũ gwĩtwo Raphael Munge wa People Daily. Thank you. Aya arajĩra check WhatsApp hatirĩ kĩndũ ũtũmĩte koguo nĩ ũgũtũmĩte. All right. Arajira in Nakuru during Gen Z demonstrations, goons were removing people all clothes wanaenda kuporea mbele as seen in this photo. Ya hebisai haha oyo nĩ mũndũ ũrutĩtwo nguo. Goons marutire wĩra mũru mũno thĩinĩ wa itũra rĩa Naikuru. There were demonstrators and there were goons. Nĩ wega tũmenye ũguo. Goons nĩ maharĩrĩirio mathiĩ mathũkie a peaceful demonstration. Nĩtiguo wanjĩrire. Now mendaga gwĩka ũguo nĩguo kũ intimidate peaceful demonstrators na kũmathũkĩria rĩtwa nĩguo kwĩrwo atĩrĩrĩ aya mararũrũngana nĩ andũ oru. Arĩa mwekire ũguo mshindwe sana. That is wrong. Ũngĩmera test ici gĩti ũru. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Aya rĩu rĩ mũthuri John kwana atĩa mũthuri ũtwe nake gwĩtwo John twarĩrie nake mũthenya wa Saturday na herũgano rwarĩ haha mũtumia woimĩte o kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo mĩtĩ mĩingĩ na tũgĩkĩaria ndeto na agĩkĩgwetwo na twaragia ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũgwĩtwo Mercy Wangui Nyambura na rĩu John nĩ akĩgwetirwo na John akĩrĩ haha na akĩaria eno camba tondũ mũndũ tarĩ na ũru ndagĩkoragwo na guoya. John we mwega? Mwega. Marĩtwa maku mothe? Njĩtagwo John Disho. John Disho. Kuma kũ? Gwitũ nĩ Gatũndũ no njikara Rwaka. Gatũndũ north kana south? South. Okay. John, wajĩra ĩtagwo John? John Disho. John Disho. Kuma Gatũndũ south. Handũ ĩtagwo atĩa? Kĩamũria. Kĩamũria all right. Rĩu rĩ nĩ twarĩrie nawe na thimũ. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra wa scrap. Wa scrap? Good. Na no wĩonagĩra kanyamũ? Tindĩkana na wĩra ũcio biũ. Kĩrĩgo. Rĩu rĩ ndiũĩ kana nĩ wakĩiguire mũtumia warĩ haha? Ndiaiguire tondũ nĩ mũndũ wakwĩrire? No nĩ ndakũhũrĩire na nĩwe wahũrĩire. Ndakũhũrĩire thimũ. No thutha ũcio no iguĩte andũ magĩkwĩra ũhoro ũcio kana rĩngĩ mũrata wakwa aikwĩra handũ wa gwetirwo kameme mandwĩrĩtwo? All right. Rĩu rĩ kĩu nĩkĩo gĩatũmĩte ngwĩte. Rĩu rĩ harĩ na madam wĩho twaririe gũkĩrwo oimĩte Saudia kana Qatar? Oimĩte I think nĩ Saudia. Saudia. Agĩgĩũka muonanire nake atĩa? Okĩte ni ndathia mystery to harĩ na hoteli ya rugagwo ngũkũ rĩ. Ni ndathia kũrĩa ranji hau ũguo. O hau noho twamenyanĩire nake. Tondũ rĩngĩ ndarĩkia wĩra wakwa hau no next na harĩa rugagĩra. Rĩu after hau agĩcenjia wĩra kĩiga gĩbanda kombora nyũmba akiuma kũrĩa kwa mũtumia ũrĩa kũrĩa ikaraga. Kũrĩa maikaraga? Tondũ niĩ ona kũrĩa twathire gũkombora ndarĩhĩte tu mĩeri 2 just 2 months. Nĩ kwarĩhĩte? Kũrĩa ikaraga? Nyũmba ĩrĩa twakomborire rĩu uma kũrĩa nake. Koguo mũkĩona ũrĩa andũ magĩaga ndũgũ? Ngĩmũrĩhĩra nyũmba ngĩmũbanga rĩu na ngĩmũigĩra kawĩra kau ambie kũruta. After hau gũikaikara ũguo mũthenya ũmwe ũrĩa akĩhingaga wĩra wake thaa 3 rĩ tũkainũkania. Ngamũtiga nĩaingĩra gwake na niĩ ngainũka. Ona mũthenya ũcio twatiganire ta mũtugo ũrĩa rĩngĩ twainũkaga thaa 3 ngamweterera akahinga tondũ niĩ wĩra wakwa hingaga thinacara. Niĩ ngamũkĩmuoya tũkĩinũkania. Mũthenya ũcio twainũkanirie the following day ngĩhũra thimũ ĩkĩingĩra no ndoire tondũ nyingĩraga still wĩra thaa 4. Rĩu nona ndamũhũrĩra thimũ ndoire after hau kũhũra baadaye thimũ ndaingĩrire. Kuma hau na hau ndagĩa na information ĩngĩ
alright yake. Leo we ni uri family? Niĩ ndĩna family. No mutumia ndamenyete ni wakomborera mundu nyumba? Mutumia ndamenyete. No ni hatuikaga ni hari cousin yaku kana mutumia wamenyire? Are cousin yakwa. No ni uria riri ni tore ringi angĩigua taruga ciari ake to ni mokire ri na ni anyona ringi moka ringi kugira indo cia Wangui nyumba ĩrĩa ikaraga ri. Aya riu mo cousin ni to ni cousin yakwa niguo yake ona ringi no nginya urie riu agĩuka kuria ri maybe hau no ko niho no mĩario nĩ thie kahĩngĩcana oragia riu nĩ ko ni defend nona to riu ararigwo riu arĩa maranjũria case ũria cia nona riu nĩ ta mũrũ wa maitũ nĩ gũkũ no nginya angĩaririe no nginya riu ngwĩciria hau no ngwĩciria hau no rĩngĩ monire mazozanĩire ona ndiarĩ ho niĩ nĩ case ndaigua baadaye. Riu aciari a mũndũ gwĩtwo nĩ tagwata nĩ Wangui nĩ gũka mokire gwĩka atĩa? Riu moka rĩ after riu twamwaga rĩ nĩ ndanyita nĩ mamwaga na aciari mamenya ũguo na magĩcia moke kũrora indo ciake. Niĩ ona ndiamenya rĩngĩ ndaugaga rĩngĩ to nĩ anjĩrĩte nĩ arathiĩ Kataro rĩ niĩ ndakiuga rĩngĩ nĩ athiĩ na niĩ ngĩkirĩria ngĩona rĩngĩ ngĩikara mweri ũmwe. Riu after mweri ũmwe rĩ agent to nĩ atigĩte nginya namba yakwa kwĩ agent in case rĩngĩ no nĩ ekũhũrĩra agent thimũ to nĩ ndarĩ hakuhĩ nake in case no ahũre thimũ yake yage kũingĩra nĩ ngũmũkinyĩria report. Riu agent no nĩ wahũrĩire akĩnjĩra akwĩra atĩa? Akĩnjĩra na Wangui ona ndathire na kĩrĩa ciake ona cio complete thaa ici abatiĩ gũkwa agĩtũraga ngĩrigwo riu angĩkorwo agent ndakĩmũtwarire niĩ ndaugaga rĩngĩ maybe nĩ athire na akĩaga kũnjĩra ona nĩ arĩkĩtio process yothe. Koguo atigĩtie tu o gũthiĩ na mwabanganĩte atĩa ũhoro wĩgiĩ athiĩ rĩu indo ici cigũtigwo atĩa? Rĩu rĩ twabanganĩte tũtiakinyĩte hau tũgabangana atĩ ũrĩa gũtiga indo no nĩ anjĩra in case any time no athiĩ nona na nĩ marĩkanĩtie rĩu kĩndũ ndanjĩrĩte tu ndĩmwethere atigĩtie 10,000 ndiĩ ciarĩ ciake nĩ anjĩraga ũhoro wa 10,000 ngĩmwĩra nĩ sawa nĩtũgwetha. The following day to yaingĩraga Sunday rĩ ngĩmwĩra the same no aingĩraga Sunday kwa mũthenya ũrĩa agire rĩ kwarĩ tũroke Sunday rĩu Saturday nĩguo twatiganire nĩguo kũroke Sunday ndatigĩtie still balance yake ya nyũmba ona ndamwĩrĩte ngũmũne mũthenya ũyũ ũngĩ ona kuma ona ndagĩthũkũma rĩngĩ ngĩmũhũrĩra thimũ mathaa mangĩ ndoire mathaa mangĩ kĩhora kuma hingo sijaipata any information. Nĩma icio 10,000 nĩ mamu wao nĩ ndaiguire akiuga igĩte tũbũri twake twendio to nĩ arabatara 10,000 gwĩcia ciarĩ cia kũdeal na maũndũ macio magũgĩthiĩ. Rĩu rĩ mamu wao akĩrĩ oro haha rĩu na gĩkĩaria gĩkiuga ngakĩ na niĩ ndagwĩtĩte ũke nayo heane the side of your story. Koguo we na njĩra nguhĩ onawe we ũkuga ndũĩ kũrĩa Wangui athire? Niĩ ndingĩkwĩra to niĩ ona ndigagwo mũno ona arĩ korwo nĩ gũkĩhũra thimũ ũkĩrĩ andũ rĩngĩ kana ona kaũndũ kanini rĩu athire agĩkira na agĩkira. Alright. Ũkũhe ndagĩka ĩmwe icege wĩkũra igũrũ ndenda ũhe ndagĩka ĩmwe no gacekondi karĩa ũheaga 30 ũhe baba nĩguo tũrũge thaa 2 nĩguo tũrĩkie na mũndũ ũgwĩtwo Mr. John. Kawigi nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria arahoka aicamuka kwĩgangara kũmbũka o tabarĩra nĩ nyongere hinya maita mana makĩria arahoka na gatonyo wa Buglamen thinacara nginya thaa 4 aicamuka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8 kwĩgangara na Violet Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara hũmũka
Rahoka na Mansai Mona Kata Vinashara Gidatha ila utuku Kameme Kayoka Mwigini Pulse ya Mwago Nearly 4 times stronger. Thank you so much. Nitwacokereria oro rĩngĩ cegeto nengera mũtambo nĩguo tũrĩkie na mũndũ ũgwĩtwo Mr. John rĩu rĩ kiu nĩkĩo gĩatũmĩte ngwĩte na kiu nĩkĩo gĩatũmire ngũhũrĩre thimũ tondũ ngĩigua na nĩ wakĩmĩoire ũkĩmĩoya ũtarĩ na guoya nĩkĩo gĩatũmire ũkorwo ũtarĩ na wasiwasi tondũ ndiarĩ na ũru nake na niyo expectaga rĩngĩ maybe nĩagoka time werehe tondũ rĩngĩ akiugire rĩngĩ ehithe ni expectaga rĩngĩ time nĩagoka erehe nĩkĩo itoire na wasiwasi tondũ ndiarĩ na ũru nake na ndwarĩ na ũcuke na ndiarĩ na ũcuke na niyo tarĩu nĩndeaga nginya time yakwa mostly rĩngĩ ndatindaga kũu kwa DCI na te mũthenya wakwa mũgima ogĩtwo nĩ ũndũ wake ngathiĩ ngarespond ngaheana kila kĩndũ information yothe oguo ndakũhe oguo niĩ ndiarĩ na ũru nake koguo no tondũ you are not involved ona hanini we mũthikĩrĩria na we mwĩroreri ngwĩciana waiguĩte rũgano rũrũ mũthenya wa Saturday na John nĩ akĩrehe na nĩwe ũcio we woni waku ũngĩona atĩa tondũ maũndũ andũ nĩ makĩaragia no we rĩu tondũ John kũringana na ũgwaria we wona atĩa woni waku nyandĩkĩra kwĩtũkĩra 20014 no nyandĩkĩra ningĩ kwĩtũkĩra thĩinĩ wa Facebook Maniare Original ningĩ no nyandĩkĩre thĩinĩ wa namba yakwa ĩkorwo wewe nayo tũmenyane atĩa rĩu rĩ ũngĩraciaria atĩa amũirĩtu ũyũ kĩrĩa ngũmera rĩngĩ ako mũirĩtu wa rĩngĩ nĩ harĩa kĩhithĩte rĩ kana kũrĩa kĩrĩ rĩ nĩ ngũmahe hope nĩ ekuoneka tũkũng'ang'ana na tũme na mahoya aya rĩu mũirĩtu nawe rĩ ũngĩmwĩra atĩa rĩngĩ harĩa angĩkorwo arĩ aratũigua ũkũmwĩra atĩa ngĩmũhoya tu oerehe tire mũndũ wĩna ũru nake erehe tu ngoro citũ ihorere tondũ rĩngĩ nĩ atũigĩte na wasiwasi koguo nayo ũrĩ na wasiwasi nĩ matho no ũrigwo mũndũ rĩngĩ nĩ athire na mũtiahĩtanĩtie na ndakwĩrire kũrĩa athiĩ ũkaritũhĩrwo nĩ ũndũ ũcio ngoro rĩu we no mũndũ mwacemanie nake eka ũndũ wa njĩri mũgĩcemanio na mũirĩtu na ũkĩona nĩ mwega na ũkĩmwenda na ndwarĩ na ũru ũngĩ ndiarĩ na ũru nĩ ũrĩa rĩngĩ ona tarĩu kũrĩa ikaraga rĩ kona rĩngĩ maybe nĩarona rĩngĩ ndĩraikara life njega aga prefer tondũ ũraigĩikara kwa mũndũ ĩno yo nawe life no nginya continue akĩamua gũthenga kwa mũtumia ũcio rĩu eikarie we ũkĩona rũgame na wĩra ũcio wa mwathani ngĩona ndũgame nake na igwata ici arũme makoragwo na ngoro ya gũteithia are you together you get ni John tu kurate hugo John na ndabangĩte atĩa Ngai nĩ mũbango waka no abangĩte nĩ harĩa waikarĩte thĩ ũgabanga mũbango waka ndũgithĩ to kĩũndũ wonire ũteithie ũndũ kĩangorire ũkĩona rũgame na wĩra wa Ngai niĩ ngĩona ndũgame na wĩra wa Ngai no rĩu mũtumia nĩacokire kũmenya rĩu rĩ kesi yathi ũguo rĩu nĩagĩcokire akĩmenya gwacokire gũgĩikara atĩa tũkwaria na twarĩria tũkĩiguana no nĩ kwarĩ na mbĩtĩka ũru mũno gũtiahutĩkaga rĩu arũme makuaga wega wao anjĩra nĩaiguo ũrĩa rĩu ũngĩkona ngoro ya gũteithia gacoka rĩngĩ ona ndigagwo rĩngĩ na ngoro yo ndayakire yakwa ya gũteithia rĩ kawa gĩcokire rĩngĩ gũtuĩke rĩu ningĩ gacoka indehere ningĩ maũndũ mangĩ no rĩu ũguo nĩguo ndĩyũragia kĩũria ta kĩu he mũndũ wanyandĩkĩra all the way from New York etagwo Ken Kafia anjĩra atĩrĩrĩ this guy is very innocent haya heka ndengera njĩra good morning Maniare Githunguri Kiambu tuko tuned
to Dr. Hook njira atiriri egwitwo SC wa Githunguri njira that guy is a truthful man. Njira that guy is a truthful man. Mundu wa njira uguo John is a fast truthful man. No mundu ungi is a fast truthful man. Yes. His eye contact speaks volume. Ne marara maitho maku. Truth flowing from his heart. Etagwo Dr. Kelvin munene uri kwaja ni doctor na mundu thomete muno. Miriam Waithira aroiga atiri korwo arume othe mahana John gutire mutumia ungiri na thina. Ucio ni Miriam Waithira na Miriam Waithira tukwera tumenye ndumiriri yo wa miandika wina ni eriku. Shirwa kubwa seeds onawe. Ni tuona message yako. So ni Charles kutoka Nyeri, huyo mtu anaongea ukweli. Aya, Kenyoro Msafiri aroiga Super Metro niko tuned, or thank you. Jamii Pishori is aroiga atire okay. Huyo jamaa ako sawa, anaongea chenye kiko kwa roho yake. Leke juki uhoro wa ama. Ne dalia nawe na thimu ne damakirio ne uma wa ngoro yaku tondu ndwari na guoya waku gate we ni mundu monire mukiendana na ugiciria atiriri uguo araikara ti wega ugiciria umukombore umukomborere na riu mutumia wa murire atia ni ugacokera ringi ni ugakorwo na ngoro yo ya guteithia ure manyarire no ya arume medetagira makoiga we riu etetheirio kiuga atia kireinge kadinge cokera no ngoro ya guteithia ndire onayo uri onayo na ti kwenda gwaku ni kiundu gia kuma na thakame ni kiundu all right shirwa kubwa soja raiga ati okay ndanyita huyo jamaa ni mtu wa ukweli kama wa Munyoro usoni ni mundu etagwo Irungu athia na KBR all right. Aya. Okay. I got it. Well, the president had alirie athuri men's conference. Ati waratuka mundu aroiga atiriwe. Ati John ni tukamurehe, tukamuhe handu aririe athuri thiini wa men's conference. Tikugo we haririe mweko uyu ungi. Ya ikoragwo February 14th. Ni ukenda kwariria athuri thiini wa men's conference. Tire thina manyare oiga ati na thina riu ri aciari ri ni wa maleria na wa mera ni ungimera atia we tondu riu ri ni moiga ati heka undu ui onya de umere ta mere ka undu kari ukumera di kuona he no undu ninge ndira mahitho no riku uguo othe ndamera no ria ndoire ni wakirishete ginya guthie kugwo borithi kira kindu no gathie ginya DCI na gathie ginya DCI ni ndire na undu nao na ni njikaga no mahoya njikara ngihoyaga hope agniri mwene agakionekana sawa okay riu urutagira handiri ukagucerera ni go hauro akahandu hetagwo kiguaru ni ndio ukagucerera ni ni ngagura nyama hindi tukiarangi atire thina giretiguo ndenda wiki ogwoi uyita Wangui umwire atiriri aya gukuigwa ni ariirio ni aciari aya gukuigwa the umwira Wangui hari uri wiyumirie tondu riu undu nurehire thina tariria Wangui we hari uri ni nguhoya tu wiyumirie na mwire we introduce mwire ni John mwire njitagwo John na ni uri ingihoya tu ni wiyumirie o hari uri utoho uke tu ngoro citu ikocie na thayo ohorere tige gwikira muciari waku kironda akuone ngoro yake horere ni mutumia mukuru na no ende muno akuone aigue ngoro yake aiganira all right when you mumisaga no nyende kumuona ni mumisaga yes ko no ya we tigira uga John no misi kumuona no misi kumuona bas ni gwiciria John ta wethitura ngoria kiuria korone muciari wa Wangui ari haha ni ungetekerire guka ni ngiokire all right ni kuga atiriri ngai uria utetagira mundu ri akoro cio niguo uma wa ngoro yaku ri ngai agutetere akiriguo ndetiguo ni uguo niguo ndakuhoera ngai undu ungi kuhoera John
tondu uri mundu munini Ngai arathime wira wa moko maku ugie indo piu akireguo ile tiguo niguo ni ndakuhoera Ngai atume ugie indo piu ni hende mo gatuika ginya ni uratwekia either cuma kana plastic udira na cuma kana plastic ndira na cuma eni Ngai aroguteithia te hende mo gakorwo ni uratwekia ginya cuma ni sawa eni mina kiganda giaku ugia gutwekia cuma akireguo kacio makoragwo na iganda cio kari kimekaga mambirio haude akireguo kindu riu ugeraga Ngai akumenyerere ndukanatumирwo mundu wina ngoma mundu uthiete akoya kindu kiene handu agoke akurehere ukera Ngai o rucini ukamwira Ngai ndahoya undeithie ndukandumire mundu wina ngoma akireguo tondu gucitumagwo mundu wina ngoma atume tu wone uru bye ujoni uthie wega ni cira ni twanina na nino nyende kwaria na aciari icio ndimere ngwiciria ni mwake igwira horo wa John na John ni amwariria inyuĩ mukuga atia aciari all right thank you muno mwana itu kana bagiti tokaria kana bano uri ikara okanyandikira ka message sawa ni ugakitugakira andu makurehere ukoragwo haria kegwaru hau kegwaru andu makurehere scrap andu marehe scrap pio hau kegwaru pio thiratiria kuni ukoragwo mithogete akwa sawa akwa ndithogaga all right thank you sawa bye thank you man niguo ucio mundu ugwitwo John na kiria giatumire ni ndamuhurire thimu na nda expectaga ati ndamuhurira thimu ndarengire akiaria wega muno Stacy akiaria horerete ngimuria atiri no uke kijira no joke Wednesday or Thursday he reminded me arajina manyari no ndiroka tondu ni nda expectaga mundu guthie missing hithe na arege kwaria na ithui. What do you think about that man? Come here with your microphone. What do you think about that man? What do you think? Good morning. Good morning to you. Yes. Ndona atiriri no maya mundu aragia uma wake riu ni uma yake. Yes. We wona atia? Ni aria ma yake. Na wa muthomo ahana atia? Ndo anaka anasema ukweli. Anasema ni kama anasema ukweli. Gukoragwo na two sides of a story. Mundu ni ari uria kwahanikire na we riu auga mwena wake. Yes. No we ndukana confidence na mundu ucio. Mundu urahenania ndeitikagia nä kaå ndå karä kå ningä gagucika ka må ndå å cio nä kaå ndå karä kå na ngoro ya guteithia Bishop Ben. All right, that's very okay. Oiga we nä na ngoro ya guteithia. Yes, and it is good. Yes. Rĩu ũngĩaria arũme aciange atĩa ũngĩmera atĩa mahane ta John nakuo mũciĩ ningĩ gũtigũcoka ningĩ kũrehwo thĩna matigathiĩ mũno. All right, tambe tũrũge rĩu tũhũre wonjoria tũcoke in a few minutes we will be back. Mũndũ gwĩtwo Fresh horero hau. In a few minutes we will be back. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama Skiza tune yako, dial *811*614#. Mwi mwega muthikiriria njitagwo Peter Gicuki, chairman Top Care Lads Kenya. Atiriri we ukoragwo na matanya ma kugura buroti, ririkana mbeca ciaku nducionete na uhuthu, koguo ni wega ugie na ubaciriri munene ukigura buroti. Nikio woka office-ini cia Top Care tukunyitaga ugeni na tutanamba gugutwara mugunda, tugaguthikiriria na tugagutara mitaratara iria ubataire kurumirira ukigura mugunda. Hari undu umwe gugutara we muigithia, ndugeterere gukagura mugunda, gura mugunda weterere. Na riu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road turakwenderia 395,000, Matune 285,000. Tucerere Ruiru Greek Towers kana utuhurire thimu 0708 000 999 o ringi 0708 000 999. Top Care Lads.
Kameme salimika hewani. Halo, wako yu Oliva kutukutia mno makiria tugashenja ya meshiria Watu mundu gwituga tunyire tukwenda adoa matuku madurabu gemapa de guzimu gutwe Miario ikanyita thina tutumia na karufino tukauta kwaria ndio ona hana ngai no tutureire ngai maru umwe ara kone twaikirie no kuma muthamaki we muhera kwi gatonye ndika muthikagiriria gutiari kwenda Shiazimu direct studio Rishia Kameme Kayukawi 0702 966 122 0702 966 126 0733 340 101 Hora Tuwe Tuanelea. Kabla ya jua kuchomoza, tayari tuko kazini tukichambua vichwa vya habari. A new investigation by BBC Africa. Mr. Speaker, we lost many young people. Tukifuatilia biashara na kutafuta habari asubuhi na mapema ili nawe uanze siku yako ukiwa mbele ya dunia, kufahamu, kuhamasika, kutenda. Hiki si tu kipindi cha asubuhi, ni nafasi yako ya kwanza kushinda siku. Amka Kenya, Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 hadi saa 4 asubuhi ndani ya K24 TV, pia live mtandaoni. Urumwe wetu nio binya yetu twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutwika ndongoria biashara ri kithomo urimi ugima wa mwiri na ciengi nyingi twigema Kikuyu, Embu, Meru na Kamba niguo gukinyaniria cioneki makiria akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we member wa Gema Cultural Association iyandikithio munthi no gwatanire na member engi a Gema aria maragunika na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu wiyandikithia vivinya thimuri yaku *483*777# kwiyandikithia ni ciringi 100 tu. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it.
akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua. Thank you so much we ũratwĩrorera thĩinĩ wa Kameme TV na we ũratũthikĩrĩria thĩinĩ wa Kameme FM na thĩinĩ wa mĩtambo ya Facebook Kameme Official. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo kĩmemerekerio nĩ niĩ Dr. Manyarĩ. Good morning. Atĩ Ngai nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ agatũma marĩanĩre na athamaki. Ngai nĩwe ũrutaga mũthĩni rũkũngũ-inĩ na nĩ harĩ maandĩko moigaga ũguo. Akamaruta rũkũngũ-inĩ agatũma marĩanĩre na athamaki. Na twoiga wandĩke hau atĩ mũndũ ũcio akarĩa athamaki makarĩanĩra na athamaki na athamaki imeroreire makarĩa athamaki. Ndiũkanĩrwo na ũhoro ũcio Stacy ũgathiĩ mũkawa wĩna kĩndũ ciĩtagwo atĩa iria cikoragwo cikĩrĩtwo thamaki-inĩ irathiĩ kuo ciĩtaga atĩa kĩnyamũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩrĩtwo thamaki ciĩ thĩinĩ ciĩ muoyo aquarium. Rĩu ũgakorwo atĩ ũrarĩa thamaki mũkarĩanĩra na thamaki iria ciarĩ aquarium-inĩ na mwĩna thamaki. He mũndũ ũranjĩra John afuate kazini yake atoe masi. Okay. Ucio nake nĩ mũndũ wĩna mũrũgamo ũngĩ wake oiga atĩ John afuate kazini yake acarie arute masi tondũ angĩkahe kazini yake aririe mĩario. Okay. Na nĩkĩo kwĩragwo rĩmwe nĩ wega ũgakira tondũ no uge kĩũndũ na nduma na ũru Stacy wambĩria gũthitangĩrwo maũndũ macio. Nyarĩ ũkoragwo wĩ motivator Kimpango. Good job, a great Kenyan, thank you. Ati Manyarĩ naitwa Wanderi, nilipata ajali 2020 ya barabara nikapea wakili kazi 2023 na kutoka wakati huo nikimuuliza ananipelekanga hivi nisaidie. Na kaundu kau nĩgekwo karoro. I don't know what happened. Mũndũ gwĩtwo Stacy. So many people are complaining about accident. Marĩhi ma mbeca. Ndiũ nĩ atĩa gũthiaga ona niĩ mwenyewe kendige kwaria icio. We are so many victims. Now icio kendige gũkĩaria. We are so many victims. Mimi ni mwathiriwa pia. Ati mũndũ ũyũ agakorwo nĩngwenda kũgĩa na ũhoro ũcio wa kwaria. But ndiũkanĩrwo na Stacy ũkĩrĩa thakame mbeca cia mũndũ wonjire angĩ magĩkua. We wanarĩa mbeca cia mũndũ na nĩ ũĩ wanarĩa mbeca cia mũndũ. Na tũtiroiga we githĩ ndũĩ kana nĩ ũrĩ warĩa mbeca cia mũndũ cia accident. Ithuĩ na ithuĩ twahũndũ na accident icio irore gũbaku. Ruo rũu manaiguo nawe ũrũigue. Mbeca icio itikanareke ũgĩe thayũ. Mbeca icio akorwo nĩ gĩtanda wagũrire ndũkanakomere gĩtanda kĩu one toro. Mbeca icio akorwo nĩ ngari wagũrire ngari ĩyo ndĩkanagũteithie ĩtũre ĩthũkaga. Because this is painful. Mũndũ gwĩtwo Stacy. Mbeca icio angĩkorwo nĩ ciana wathomithirie nacio ciana icio itikananyite gĩthomo. Sometimes Stacy nĩkĩo wonaga mũndũ na ndigũkiuga nĩ othe ũkona mũndũ mabeca make agathiĩ agatwara ciana thukuru ũkona ciana icio they are suffering maũndũ the children are very innocent no nĩ tondũ mbeca iria ũrĩhaga nacio nĩ mbeca cia thakame ũkona ciana icio no kũhũngũtũka ikĩgũrũkaga. We watũma ciana innocent si safe tondũ mbeca icio ciĩna thakame. Nĩnjũĩ mwĩna maũndũ maingĩ mũno mũngĩandĩka ũhoro wĩgiĩ accident ũngiuga andũ arĩa othe manatunywo mbeca cia accident no maihũre Safari Park Uhuru Park no maihũre. Ndiũkanĩrwo na Stacy atĩ ta niĩ ta rĩu ũguo taguo kũu gwakwa
o tale mwe ne desiragia go ikia ihiga ndingihota kwamba go ikia ihiga ithariri ni undu ore guo ko hana nona riu sometimes ne atomire riu ngorwo nitandiraruana I mean nitakikorwa sorry maundu maingi rimwe njikaga na left ucoke we urie mbeca cia mundu tocio mundu ucio kana akirutwo ritho mundu ucio akionja athia na wheelchair no we uthiaga oguo ugathie handu ugatwara ciana ciaku Mombatha thiguku na mbeca cia mundu we wheelchair ine no we cannot be nice here toiga metino yatomire andu acio matuika paralyzed ne coke kwanyu ne bia gutire mundu ru turathaitha tha ici na honigi ne I want to echo ciugo cia muhunjia waitha kugwatania uri ku tha ici augire okoro ni we ni wa plan ri horo we goons and you sponsored them count your days taroneke Stacy no ni mutumi atumia makirira kuria kianda duka cio ici nitu igaforwo mundu ucio ni roni arari na ruo do you think that they will go scot free no na tha ici after 2 years 3 years riu tukamberia gwitagwo ate mahoya ate tuhoere angania tuhoere family angania sometimes mahoya mangene we gokoria marahoerwo niki mambe tukaheo mutaratara wao niki gwathire na mbere tondu we urathie kuruthio mahoti hau mukihoya na ni mundu uyu uri ekire biashara cieni ugacina mbeca ta icio ukaria Stacy cia mundu we thaici aturaga gitanda-ini acenjagio diapers cia accident no he mbeca tukwerwo ati ngari ati tuhanire yes you are forgiven ni uguthikathio kuoherwo ni Ngai but no nginya kuoherwo kwama mundu gwitwo kamundu kare kaigoti kathire gakiuga atiriri ni agikona wanjohera Jesu ri reke nanie njokie mbeca ya ndiratunyanite that is forgiveness yes na uge ni ndokire ona he mundu muteti mundu is an activist or a politician akoragwo na gukubara na kuuja wa bururi arauga he mundu umwe wamwikire maundu moru we niyo akirio wira no arenda atiriri amuherere marikanie na uhoro ucio we ko he mbeca warire cieni cia accident please cokia mbeca icio no twahundura andu acio makomete magekirwo makihuthira diapers onawe murohuthira if you're not going to pay back that money ndari kihoro ucio maito we mwega my sister mwega muno uhoro waku mwega ndio kana ona tandiraria point guo ni ukona mundu akomete tau he mundu nderagwo ati kuguru gwake ne gwabuthire riu tugerie uria kuguru ku kungithondekwo no he mundu warire mbeca cia rutitwo ni insurance kana magikua ciana icio ituraga ihoranagio cia ngoriai andu acio no uge tumohere tena makaheo muoyo aca na kwa muoyo ni magathie kwaria na Ngai no guku we want to see justice onao maikare oro uguo nao mekagirwo diaper onao magethayo riu ri karibu sana asante ni message ndandikirwo ni mundu haha ndaigua uru muno we hi Maniare John ako innocent ask the wife maybe she is okay akiorio na akiuge kana he kaundu akioya I don't know na todo he hede ne gweda bisha mundu gwetwo Chege tuharukirie bisha ya mundu ugwetwo wa kaire korega gwetwo Wambui karia gakorete todo he handu habire hatano karega Chege tuharukirie bisha kaire tugagetagwo Wambui ni gakuma Kajai Primary School please tuharukirie bisha yo na ndio nä Stacy no twana tuothe tukoretwo tugetha guku njanjo ta makani tuonekete Ngai nä aratũteithia kau niko Wambui agĩkorwo nĩ monete kana kau nĩ gakũrĩa Kajai Primary School na getagwo Ruth Wambui kana Bobo na
moimete Githunguri mamu wao etagwo Beatrice Njoki no imaha na mutumia ucio na ruo ruingi na maithori aikoni monete mwana ucio no wa grade 8 please ora ti mwana wa kuhika she's only 14 years so ti mwana ungihika na aiko wina muire ni wina mwana to ucio ni wrong picture eyo ti Wambui ya muire tule ni aka Wambui karia kwa imaha ruci gegwethagwo getagwo Wambui nego kana yo tio matinekera ni wewe kaundu kahengecanire akorwo ni monete muiritu ucio na agiko wina muiritu to ucio we mundurume riu ucio ni police case no wohwo wagwo miaka igana miaka meigi guikara na mwana all right aya thank you agiko ni monete muiritu ucio ni gwenda munjire aya mana na kuria mihaka ini kuhana atia no ngari all right aya ne ndenda riu mundu gwitwo Chege riu ni sawa niyo tunengere bisa ya mundu gwitwo Alice Karemi tunengere bisa ya mundu gwitwo Alice Karemi ucio nake Alice orire mwaka wa 2000 mundu gwitwo Stacy just imagine mwaka wa 2000 baba wa imaha na oimete kuria Tharaka-Nithi nora imagine wendo wa muciari ogona muthuri to cio agita maithori akoro mundu gwitwo Chege tuharukirie ya Alice Karemi itagana ritwa ringi Mukami akoro Chege stand by tuharukirie toro ni gwendaga andu acio to matuike satisfied makeinuka na yaga undu riu uharukiria Stephen Njoroge uria wako uria kundu gwitwo Skuta Nyiri all right eyo niyo ya mundu gwitwo Alice Karemi itaga Mukami orire mwaka wa 2000 na ni wa guciarwo 1973 vava wanyu oima guku agiko ni monete muirithi tocio kana mutumia tocio ri mundu wa 1973 ucio ni mundu wina miaka o yake riu irarora no miaka irorangite o iganona ucio ni aragethwo ni baba wao agikoro ni monete mundu gwitwo Alice Karemi please riu ucio vava wanyu oima guku na ni muthuri riu ukurire na ajira ndarenda kwa ima guku thi yo ni au niki korathi agikoro ni wonete mundu tocio gwitwo Alice Karemi please turehere twire Alice Karemi we are fine aya ucio nake niwe mundu ogwitwo Stephen Njoroge Ndungu uria niwe wa Skuta na we gutuikaga he kaundu wekire ukihutia toindo twa your sister na twa your brother they have forgiven you ni makuoheire akoni uratoigua haria hothe uri na akoni uretigira kuinuka uka ukugwa kamemeka yuka muingi ithi ni tugutwara na manjirire maundu macio ni mathirire by the way ni makuoheire uri urire hindi ya 2021 hindi ya corona all right na riu gwicira kono monete andu tacio munji riu ndira tuthie he my sister haha niguo tukimenya ni atia riu ri mwari wa ithe itu karibu sana thiini wa tabarira ya njanjo unjirire witagwo Eunice Wairimu Eunice Wairimu Irungu kumako Murang'a Kiharu Aturi kuma Murang'a utajira atiriri no urite ni mwanake wakwa egwitwo atia Frederick Macharia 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 ni waguciarwo ri mweri 14 wa 10 1997 ekurorire ri mweri 3 mweri ucio rathirire all right 2025 riu ri arari na miaka yake oigana 28 araika niwe waku wa mbere asa na wa gatatu araikaraga ku mucie kuria Kiharu kuria Gaturi arutaga wira uriku Fred ekete ogwo auma form 4 ri
Niokire Nairobi na akigirwo wira twari na wira ha Allsops barabara tana cenjio go yacenjirie Fredi barabara ya heria mawira barabara-inĩ ri wira wake no wahutirio na akihana ta akirwara meciria riu kuma hindi yo Fredi ndakwari sawa na ningoretwo ngimutwara thibitari Murang'a akatiganiria kliniki ahana ta igwa wega kanjira mamu ndiri murwaru ningi agacokererwo riu muthenya ucio wiki yo nigetha athi ari na dawa nyuaga cia wiki 2 nigetha acokio kliniki mweri 10 riu muthenya ucio wa mweri 3 ri nie ndahurirwo thimu ni mundu akinjuria macaria ri ni ari nguku ngimuria macaria uriku macaria ngimuria Fredi wakwa akijera taria nake haha ngimuria Fredi to tumenyerete gukimwita Fredi ngimuria Fredi nguku ni ciake urendia riu ni buroti ya mugeka akijera himamu ndeciria riu ni mundu wa kuhurira thimu na namba itoi no ni Fredi waheanite namba yakwa we woya ajuria macaria ni ari nguku na ningi muria macaria uriku ito tutimumenyerete macaria aria nake aria nake Fredi ngimuria Fredi nguku ni ciake urendia kariki akijira mam ndeciria nyendie nguku ici nyone tigiti thie ngarore nduka yakwa nona riu ucio ni mundu mutari hamwe ngimuria Fredi koguo inukai ni tukwaranirio horo wa nduka eriku nduka yo yaku akijira noguo riu ni to ndiari hakuhi ngihurira murwa nyino ule mumite thutha ngimwira Mwangi Fredi agutiga mucie ni wamenya akiuma akijira aca mamu ngimwira Fredi akiri mugeka nena nguku 2 hiukai umwire muinuke haya Mwangi ni agithire mugeka mundu uyu ri to mugeka akiri nene ri ngimuria we ukuhurire thimu Fredi muma nake hana nguku nige tondu ndatumana ethwo akije atukoria handu kamukawa-ini tukinywaga cai ekwendagia nguku ngira Mwangi agithie area ya handu hetagwo forest agithie agikimwetha akimwaga ngimwa Mwangi ndukanoge tondu Fredi ni athia kaweru muno ri ikurukai o kiuragiriria rika riake riu rianake kana ni monete Fredi agikinya hau gaturi handu hetagwo Cosmo oria akirwo Fredi wanyu nitukumonete kaweru haya Mwangi wakwa agikuruka kaweru akiuria mwana kioko na nduthi hau to Fredi ni akiuikaine kaweru akimuria ni monete Fredi haha akimwe Fredi wanyu mahare mukira hare nduka-ini haria maikarire gicuma mena mwana ke wiho yitagwo Kimani na uma mutheru muno na mutino na kuria thire acai Fredi mekunywaga thigara hara mena Kimani acoka ahana tari kwa bata ainuka riu ni ndagithinikire ngira Mwangi thie gwi Kimani atwerethere kana nio ikuria Fredi rathire kana aronire ingira ngari Kimani ni mundu njui tukaria nake na thimu ngimwira Kimani mam ngimuria ate Fredi murari nake na araguraga thigara haha wa Maina na roka turamundia no twarikia kunywaga thigara ri nie ndirakirire mukiro uri ungi ndiona anyita njira tainuka ngikimura Fredi tutiramenya kuri ari na gutie mundu ui kuri ari to ndakirarire mucina ndari araraja ona hindi ire heirwo ni ru kuhana hakiri ni cithire muno ri athi no nginya arare mucie riu ni Fredi wakwa tutiagicokire kumenya kuri ari Fredi kaya riu kaundu kau ga kweherwo kia kliniki na corona ko riu ni nyona ni depression ya muhutire riri wira wa haraga na haha also to nori anire ni acenjia muikarire also pia kagatia ari na nduka twari na kioski hau twendagia thwiti yani indo ici cia indo nyingi na ni hali na furu ya pesa muno mwana ucio wakwa ni athukumaga fi nduka yari hau ni yari yakwa kioski muthuri wakwa endagiria hau stage hau sopo na riu ni hwendagiria riu Fredi auma form 4 ri he handu andikitwo haha Nguru na naki kwendia matunda na mugogoteni atiga wira ringira muthuri wakwa atiriri Fredi reke ndimuhe nduka no to ndona tondu nona mwana utari maundu maingi
nä ndakä må tigä nduka ningä hana ta ndaikara må ciä rä u Fred wä nä mathũkũmaga mũno na ithe no ithe na yake ithe endagire handå stage-inä na rä u nä kioski tona Fred nä acapuraga soda ici cia Pepsi mũno rä u rä rä a bara yahå rire wä ra rä Fred ahanire ta cenjia ro rimwe akiambiria kwirekereria maundu uguo kona mundu mutiraiguana akiambiria riu kinya kuheaga ndeto ingi itari njega ngona mundu uti wega araigua ciugo cia itagirire anjira ri riu agakuruma kana riu ni nyari ngukwira atia ni tondu okaga akanjariria ciugo itari njega no ngona mundu uti kwenda gwake riu kiroko kim utuko mwe riu wewe nyina ciugo atagiru ni kwira airetu akanjira mamu ndigukua ni muthiori wi hau nona riu ri ngiuga mbugita murwa nyina wiri ndukaigura Fred aranjira agithi kumuhura ngema woi ndukamuhure tondu ti kawaida mwana ucio kunjira uguo ithe ni atengere wiri ni atengereire ithe also na magiuka ngime mutikahutie Fred tondu ndona titabiu riu tuko mweri ni ahingurithirie murango thake enda toto ikaraga kicagi giki kia mutisia kuhakana na banga-ini akinjira ndoka ubundithie uria guthiaga riu ithe akiguaga nirio ithe athire gukira akirugira ithe akimuita riu nani ri ngihurira wiri thimu ngima oi wiri nduke thogu ni mekuragana na Fred moka ri riu ni ona inda mateithura ngamira tigai kumuhura mundu uyu maundu maciararia ndari na kioboki ti kawaida tigana inake riu mamuohire na waya magimutwara gwake agikoma ni mamurokirie guku Mathare men tondu nona riu tukihakanitio ni ruri akiringio hau thibitari riu ni ri Fred atwarwo kuria ohetwo ni ithe na waya ri tondu ari na hinya muno ni ikagatiri gwake tondu atwaritwo na kamairia ri ambiriirie kurira arira ithe akimuria Fred niki kiratumorire akimuria baba ni ndariguo kira giatuma undehe kundu kuriku guku akimuria tondu ramenya uri urekaga hwai no uri urerire maitugu akimwira ii baba ndiramenya akimwenda kuhora Fred ni ugucoka mucii akimwira ii akimwira wona ndakuhora uthi wirite mamu wanyu ni sorry riu ni ndonire mwana agora akiambiria kurire hau gitiini akija mamu ko ni nguhitire ndakwira ni sorry ngimani Fred ndire na uru nawe no kungikinya he kindu rahuthira gitagirire utigane nakio riu kumanagia na Fred agicenjia ngiona mwana uyu wakwa ti uri ari na toni akinyagirwa agathiaga kinya utuko na hindi mwa honoketio ni mutumia umwe akewoi mutitigane na mwana ke wa nyina wa wiri ndaiguaga wega mutwe riu ni ndonire nyinukie Fred gicagi na hau niho ndambirie kumutwara thibitari Murang'a riu ni ngoretwo ngikimutwara Murang'a na agacenjia ningi agacoka ta thuka koguo weru niwe wacokire ku discover mwana uyu ndaraigua mwire wega mutwe wega riu thutha wa kioski kuharagana na baba wao ri ni we wira wake na waharaganirio riu nake arutaga oro uguo ni hathukire no riu twoski tukieherio no we ri ni ahota kwara we araga handu stage-ini okay riu mwana kĩage riu ukiona ni ambiriria kaundu kau riu agicoka riu mwacokire gucoka na mucii atia gicagi riu nie ngiona mwana ũyũ wakwa no amenya nake me mitino mingi ngiona mwana ũyũ wakwa hata kuonera uru guku na yofiri tondu ni anyitĩka agathi na njira ringi oro uguo nio twakiinukire gicagi akiamba kiinuka ari wiki ngaigua tumaundu turia areka kuri ni ahoreirie andu thitima akauga arenda maikare nduma-ini uguo ni kuhoreru kuhana uguo utari na thitima ni kuhoreru ni wocio ni atengeririe brother ya muthuri wakwa na ithano uguo ni ngiona handu haha ti hega mwana ni ndake mutwari ndoire ikinya ria kumutwara thibitari riu ni akoretwo agithie kiriniki ahana ta horia kanjia mamu ni ndiri na uru no ukona ningi ni acenjia ni acoka na tahia hindi arerekereirie giko muno riu ningi ni akoretwo ambiria guka sawa na nigetha athie muthenya ucio ni akoretwo na murwa nyina uyu munini atiriri ni mwangi matamaka ndiitikagia ni ndarwarire ko mutwe tondu riri ndiramutwara ni nderaga ndagitari atiriri na tondu tukana Fred guku kiriniki
ndari amenya kiria mumuthondekaga to ndi muriga Fred ni kukura guthinia anjiraga ni mbaru iramutura riu ni ndiahota kumwira ni hakiri tari njega riu ndathie kiriniki ri kura twayaga wodi kendari ngira ndagitari atiri na riu ndagitari no wire mwana wakwa kure guko kwina thina to ndamenyaga niku wa murie gwa ni mbaru akiro Fred hakiri ciaku ni itengeraga muno kuri uria ciagirire riu ndawa ici tukuheaga ri cia kunyihia ihenya ni cia kuhoreria hakiri ciaku to ni hiuhaga muno riu niho akimenyirie thina uria koragwo naguo riu niku eraga Mwangi wao ndetikagia riu riri nigetha mweri ici 3 ri to muthi ri eraga Mwangi wao ati Mwangi tamakathietikagia ni ndarwarire nigetha muthenya uyu ngecokiage Nirwana rwake harwa mundu rwa nyina wa Macharia na wendo wa muciari ni munene tondu niwe wacokire ukamenya ucio ni kurware murwaru na Ngai aroiguira mutumia uyu tha maithori make amone na to amugirie maithori tojera tu ya Macharia kuoneka turenda nginya Macharia aoneka Ngai amuteithia hone na keigua maundu mambie kuhingicana hindi iria urugwitwo Macharia income yake haraganithio fara yake kati na nigukwendwo andu kukagia na uhoro wigie counseling na maundu ma muthemba ta ucio tondu andu aingi either loss ya any loss either kana ni mwana regi mutumia urari na ndero ima iyo ni loss mundu urateire pesa ciake handu mundu urateire wira mundu urateire wathire gikono mugunda wake ne kiki station na mundu ote orege oluzete kidogo relationship does it affect asa wewe ohoro wa relationship wewe mwekate wewe ugethamba ugathio kwa imero ugathia utinda ukihia ndu thina weterere mundu ni eguka we are talking about big losses let go stay mundu wetu jano and hiyo ni kusumbua na sumbua watu we are talking about kute mawira pesa nyingi ohoro wigie ki gukwirwo ni mundu wendete mundu urite taru nyina wa Macharia tha ici riu onake riu aravatara ninge counseling nyina wa Macharia aravatara counseling tondu wina ruo rukirire ruingi muno ngoro tondu mwana tocio wina mbica wina mukwa wa video urathie thiini wa ngoro yaku wina ruo muno mwana tocio agikwira guna niwe muciarite ndu gokiona na ciana iria ingitigwira mwangitigwa rakwira ngithitwo kona ruo ruru ri ngoro na rutire rwaima ndure wathie gwikwo counseling no wathie gwikwo counseling oyasa haya thutha ni hari mutumia witagwo madam witagwo wa Gathura nekaga counseling ndika ni ukomuonete ni ndugathie utamuonete mwaranirie ciugo igire ithatu to no twende utule muoyo miaka mingi na no twende wendo gathuke kiongo tondu riu we niwe kingpin wa area yo wa mucio cio muthuri ari ho no riu ndugukiona niwe urahota kumenya uyu ni githene na kone tondu ko ndwaririe mundu ucio angiahurirwo akue tugage ati ni mundu ne kwagira nyina gitio riu ndenda bisha ya mundu gwitwo Fredi harurukio ni Chege anone Ngai ni onaga niguo na Ngai no arurumukie gikeno kia ngoro yaku Fredi umutuite u uri Fredi mutuite brother yakwa ri nyumite thutha ndiatuire baba neki ona ni gitumi kiu ni giatumite njete baba neki tondu wathiria atiriri mami matiganite na baba tene muno
riu ndagia nda ino ri ni ndorire mami ya Fred ndamuririe kana no ndue baba. Mami wanyu kimuria akwirire ati ajiri ndikagerie gutua baba tondu matiganire ndue muru wa maitu na unyumite thutha no ni baba wanyu uri guciarite riu Fred hindi no athukana ri nie ni ndethire baba ni wakuria kangima kundu gwitagwo Nyakianga na nerigite kuhuruka etagwo Jeremia Njeru. Ngimukora ngimuria baba mwanake wakwa nituge ndahika ni ndethereire baba na akienda kumenya muthuri wakwa ucio no Fred niwe ucio. All right. Na akienda kumenya muthuri wakwa baba hindi ndainukite gicagi aikara gicagi gitagwo Kosovo Mathare akinjira ndimutunge house na aki ngikimwonania na itha muthuri wakwa ndamwonania ni gwerire muthuri wakwa atiriri nie ndirenda gukumenya niwe muthuri wa Wairimu nie nyina ndiamugurite koguo ndukana hiuhe kugura mutumio waku mutambite kugura nyina aha haya na nie ngimwira baba riu nie ri mami ni agiririe nguciare akinjira ndue brother akinjira hatie na thina wa Wairimu. Haya riu hindi no Fred arwara ri nie ni ndethire baba na ngithie gwake mucii gicagi kwao ngimukora na ngikimwari baba mathina maria ndinamo mwana wakwa ni ahanie ta thukire mutwe na ndimwitaga Macaria. Ngimura baba ugoko no arakarie ni kwa guciarana ni irigithathi riaku niwe wari irigithathi ni akinjania Wairimu ndire na uru na gutie mwana wakwa ingiendera uru na ndire na uru na inyui oguo mamwanyu onire utue murwanyu kwari no wega no menyagirite uri acokire ro guko gwitu tondu Macaria ni baba nona riu brother ere inyumite thutha atwetwo itha wa baba riu baba gikijade na tondu ndanathikiriria ona hindi gatonye mokaga na muthuri witagwo mokaga Friday ni rehe hindi mararagiririo horo wa marito na muthuri ucio ona ni ndagwo stais motho mwetagata wa Kiboi hindi mararagiririo horo wa marito ni thikagiririo horo muno riu ngarigwo ritwa riri ria Macaria ni atari ngigiko na njoe muthuri wa Kiboi ni wacira wa Kiboi ni aranjigua na ndware angi ithuĩ twombĩtwo kana twombĩtwo tũrĩ Agĩkũyũ na ũguo nĩguo Ngai onire tũmbwo na nĩ kũrĩ Abaruya na nĩ kũrĩ Jaruo na nĩ kũrĩ o andũ na nĩ kũrĩ Athũngũ na nĩ kũrĩ mĩkĩre ya maũndũ na tũtigiagarara na rĩu rĩ he mũndũ ũngĩ wanathũka kĩongo gwaku no ũcio ũyũ ũragucanĩrio na rĩrĩ Fred munini ri uria mwana egaga kwaria ri he muthenya atindite agitia mburi ona mundu agiuka kamwe baba okai ngumwira agurire kaburi ona mundu oka riu na ni kana kanini ni kana na gatiwe kwaria wega karetia mburi muthenya mugima riu mathe witu ri ni ahikiti ari wa keri muci ucio muiri uria mukuru ri agita muthe guka wa Fred ribu no matikire ho ni mahurukire akimwira mwatha mwana uyu kuma rucini atinda agitia mburi no menya mwana uyu ni muthoni muci uriku muci uyu nduthie riu brother ya muthuri wakwa ria nini ri ari na mburi ni ndiari na mburi akimwira riu renda njike atia mugure akimwira githe ti unyite mwana uthio munyitithie mburi ria ya maina onake no ni ithe. Alright, na riu ranjira baba wanyu ni akuire riu ria gwika ri case yaku ri ne ngumire handle direct nego hurira muthuri ugwitwo Wachira wa Kiboi ndemuria atiriri tondu hane hathirio uri guguthii atia ya no nginya ndemurie guguthii atia ngumuria tondu riu maundu mangi ni bio na ni ngwenda kwira aciari please onageko ni mwaharakanirie na mundu tiga gutua matua tondu we matiga ku affect maga affect ciana icio na ciana ciao tondu hangi ari ori tutigogitua no ko ri akirakati angi iricio tu baba wanyu no ko ni mahetanie na akirakarari ritwa ndamutue niguo
Rĩu rĩ nĩ ũkũnyandĩkĩra namba yaku haha nĩguo rĩu tũgĩbangane we nawe mũthikĩrĩria we ũrona atĩa ndeto ĩyo wamĩigua atĩa Elena Gacomo nĩ ndona wandũmĩra kaimoji ga kũmaka nĩkĩ ũmũthĩ ũtararia ta njĩra nĩkĩ gĩa kũmakia mũndũ gwĩtwo Elena Gacomo nĩ ndona atĩrĩrĩ tomorrow is my birthday tomorrow is your birthday happy birthday mũndũ gwĩtwo Elena Gacomo na nĩ supporta mũnene mũno wa tabarĩra ya Njanjo nĩ ndanyita ndũkamake rĩa mũriũro ũguo haya my sister etagwo Kĩbũi Elizabeth Kĩbũi Gĩceha happy birthday happy birthday na nderetwo ngũwicire happy birthday nĩ Ciro gaku all the way from Germany happy birthday nĩ njũĩ thaa ici wĩ busy mũno nĩ njũĩ thaa ici either wĩ kwa ngũkũ happy birthday my sister nĩ tũkuonana gĩthaa no rĩu ndĩramba gũthiĩ kwa Mzizi no nĩ ngũmenya ũrĩa gakeki gaku tũgĩbangana alright na andũ arĩa othe mena birthday mũkĩna happy birthday rĩu rĩ nyina wa Macharia warĩrie Macharia thaa ici na rĩu rĩ maũndũ macio rĩ nĩ marikĩru ti ũguo tũrona atĩ kanini gakambĩria gwĩtia mbũri gatindĩte mũthenya mũgima gagĩtia mbũri okay aya ndetha rĩu wĩke atĩa warie na Macharia tũgwĩka atĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai mũndũ wothe ũngĩkorwo onete Macharia rĩ atwarĩrie no kumanagia na hau nĩ tũgũkorwo ũhoro ũcio ũngĩtwarithio na rĩrĩ rĩu nona ora nĩ ndamenyithirie andũ kazini ya mũthuri wakwa mendagia handũ thoko-inĩ rĩ kazini ya mũthuri wakwa hĩndĩ ĩyo ndarĩ ho atĩ hakĩhĩtũkĩra mũndũ hau makiuga atĩrĩ ithe mwanake ũrĩa tira wa Kamau ũratuĩkaga nĩ ũrire atĩ umanĩte rĩu na Mũrang'a mbatĩte rĩu na Mũgeka na Kaweru no ndakinyire mũciĩ ngĩra rĩu kazini ĩno itũ atĩrĩrĩ hai ithuĩ bũrũri tũtirĩ twamwana nĩ tũgwĩka ũguo tondũ rĩu wĩ haha rĩ ndenda warĩrie Fred na mũndũ wothe angĩkorwo amuonete na Ngai nĩ njũĩ nĩ agũtũteithia nĩ tũkuona mwana rĩu hau harĩtwa rĩ nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na ũtaaro yes Diana eta Fred nĩ niĩ mamu wanyu ndĩ gũkũ kwa Maninyari kwa Njanjo njũkĩte gũgwetha Fred wakwa kuma hĩndĩ ĩrĩa wagire na tũtiramenya kũrĩa ũrĩ nĩ ngoretwo ndĩ na ihoru mũno ngirigwo nĩ kũrĩa wathire Fred ũrĩa ũngĩkorwo onete mwana ũcio wakwa no amũrehe gũkũ kwĩ Maninyari na no njigue ngoro yakwa yacokwo nĩ thayũ alright thank you rĩu rĩ he andũ wateithia mũno ithe icio ndwaigua we he andũ wateithia mũno na nĩkĩo ngwendaga rũgano rwaku rũkorwo tũtekũrũhĩka tondũ he ciũria nyingĩ mũno he maũndũ maingĩ mũno tũkũgitĩra kumanagia thutha ũyũ na nĩ njũĩ Wachira wa Kĩboi nĩ tũgũkorwo mũthuri twendete nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩanĩria nake ithaa rĩngĩ na nĩ njũĩ nĩ tũkũheo mwerekera thengiũ mũno na Ngai akũrathime na ithuĩ twahoya Ngai ateithie kĩũndũ kĩu gĩkinya mũico tiguo thank you rĩu ndenda ume gũthiĩ na harĩa thutha thaa ithatũ na ndagĩka 2 Kenya East Africa tũgũkwamba gũkinyia hau nĩ tũgũcoka tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya Njanjo na ngwĩciria harĩ ũkaũndũ wathomana no nyandĩkĩra woni waku kũhĩtũkĩra 20014 Maninyari official fan page na namba-inĩ yakwa nĩ tũkwaria tũthomerwo mohoro njoke njũkĩrĩrie